Indo cia kũruta magongona nĩgetha na ithuĩ akĩinũka tũmũhe kĩrathimo. Amen. Thank you. Wendete tu mũcoke haha acio mahoerwo ndungata ĩno yarie kiugo kĩnini tu tondũ nĩwe authority ya gũkũ acio ndahoera nĩguo ngwendete. Hiũhai please, andũ a gĩkũngũna nĩ ihenya. Amen. The Bible says that when Moses got tired, there are those men and women who came to support his hands. Andũ aya nĩo monire gũthĩnĩka gwakwa na makĩona ruo rũrĩa ndarĩ naruo ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa kwenda gũtungata Ngai hakagĩa mĩhĩnga, na nĩo manjĩrire, actually these people are the ones that began JCM. Na twambĩrĩirie JCM twĩ gwakwa mũciĩ handũ tũikaraga. Ndikwenda gũtarĩria mũno, makĩnjĩra we ĩka ũguo, nĩ tũgũthiĩ handũ Sunday, we tũrakwenda tu ũke ũtũhunjĩrie. Ũguo nĩguo manjĩrire. Ngĩona tarĩ kũhĩngĩca, no andũ aya anga nĩ maiguĩte Ngai ũrĩa arenda. Niĩ ngwenda kũmwĩra ciugo ici, Ngai ũrĩa wagiririe kĩimba kĩa Musa gĩkorĩra ndakanareke maica manyu makorĩra, ndakanareke maica ma family yanyu makorĩra. Ũrĩa mwanyitĩrĩire nginya tũkarũgamia haha, mwatigire mawĩra manyu inyuothe, mũtũire kanitha-inĩ ũyũ na Kristiano aya nĩ aira, mũtũire gũkũ, hinya wanyu, ũgĩ wanyu haha. Andũ arĩa me haha nĩ andũ ogĩ mũno. Ũyũ nĩ engineer, eh, ũyũ nĩ contractor. Andũ aya matũire gũkũ mau, ũyũ aumaga Nyĩrĩ, itĩ ici mũrona ciothe nĩwe wakĩte na gũtirĩ gĩtĩ arĩ arĩhia ona kĩmwe. Ndahoya Ngai ũrĩa ndungatagĩra na akanjigua, riũa rĩa wega rĩare mũtũrĩre-inĩ wanyu na inyuĩ kanitha wa JCM. Ti niĩ ndagĩrire mũndũ mũciĩ, no maguta mwatĩire marĩa mahũthĩtio mũno. Ngwaria o ciugo ici, o ũrĩa Ngai atakariganĩrwo nĩ niĩ, na ũrĩa mũciari atariganagĩrwo nĩ ũrĩa mwana wake abataire gwĩkĩrwo. Inyuĩ mwatĩire maguta maya, Ngai aroreka gũkũ tũikaire o ũrĩa mũndũ ahana. Ngai aroreka kanitha ũyũ o kwa mũndũ ũgetanĩrwo iruga. May God bless you. Mũrĩ arathime, ikarai thĩ. Njoroge, ndehera indo iria kĩmwe gwa kĩmwe. Kĩra teithania Ona no mateithie. Amen. The Bible. Umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, inuka. Ndungata ya Ngai Reverend Ben, niĩ nĩ njũĩ hunjagia Jesu na ngoro nyingĩ mũno igateithĩka. Andũ mangĩrwo marute mawĩra haha nĩ aingĩ mũno mangĩruta, no ũmũthĩ nĩ rĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai nĩ erũhagĩria mũndũ hinya. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, "I shall anoint you with fresh oil, your horn shall be exalted." Rũhĩa rwaku nĩ rwambarara ũmũthĩ. Ngai kandũ aya matanakena. Ndauga rũhĩa rwa Reverend Ben nĩ rwambarara ũmũthĩ, na rĩu rwambarara, o ũrĩa rũrambarara, mũndũ wa Ngai, ũnyihe, o ũrĩa rũrambarara ũkanyiha, noguo nĩ ũkuona Ngai. Na kĩrĩa kĩngĩgũteithia gwĩka ũguo nĩ kiugo kĩa Ngai. Niĩ ngĩcoka gwitũ ndakũnengereria kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Hunjia Jesu. Nĩngũthikĩrĩirie na niĩ ndirĩ ndaigua ũgĩtukania andũ aya nĩgetha makũhe indo. Ũmaheaga kiugo kĩa ma. Hunjia Jesu. Nĩ ndakũnengeria maguta maya nĩgetha rĩrĩa no ona to ũmũthĩ wagĩa mahinda mahake maguta. Ndakũnengeria maguta maya. Maandĩko maugaga the anointing breaks the yoke. As you anoint them, every yoke of poverty, every yoke of sickness, every yoke of barrenness, every yoke shall be broken in Jesus' name. Hallelujah. Nĩ hagĩte mũndũ ũgũthiĩ mwena ũrĩa akamũkĩra. Thĩinĩ wa ũtungata witũ nĩ tũkĩtĩkĩtie ũhoro wa mwĩrĩ Kristo, na toguo twauga twahanda kĩgongona gĩa Kristo haha, na niĩ kĩu nĩkĩo kĩndehete haha kũ make sure we lay a foundation of Christ nĩ ũndũ wa ngoro ici ciothe, ngoro ici ciothe, na nĩ ũndũ wa ngoro ici ciothe twarĩ kĩgongona gĩa Kristo. Nĩ ũrĩmaheaga mwĩrĩ wa Kristo. Ĩno nĩ ndibei nĩgetha ũmaheage Holy Communion. Ũyũ nĩ mũgate ũrũgamĩire mwĩrĩ ũrĩa Kristo aneanire akĩambwo mũtĩ-inĩ, nĩ ndakũnengera ũmahe. Neno nĩ ndathime ndakũnengereria in the name of Jesus. Amen. Tuhe rwĩmbo hau. Inuka, nitie nguvu, simama. Simameni tuimbe wimbo. Ushindi, tawala na kibali, msaidizi ndani yako. Nĩngwenda gũkũ request baba ũtanaikũrũka thĩ hena andũ angĩ makoretwo marũgamĩrĩire mũno Pastor Ben kuma rĩrĩa anjirie KK Life, na no njigue ngoro itaiganĩire ũtahoire andũ arĩa othe metagwo KK Life othe moke haha. Ũkai haha. Mũndũ wothe ũĩ nĩ akoragwo KK Life, andũ aya nĩ manyitĩrĩire Pastor Ben. Na nĩ andũ mekaga na ihenya. Ĩĩ. Mateng'eraga mũno. Warĩkia icio nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie na Ngai akũrathime. Amen. Yes, sir. God bless you. Amen. Rekei ndĩmũhoere. Mwathani, andũ aya nĩ marũgamĩte na ndungata yaku, na nĩkĩo ndĩ ngombo na ndungata yaku ndamambararia kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ũguo marũgamĩte na ndungata yaku mĩtũrĩre-inĩ yao, ũromahe andũ a kũrũgamaga nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamanyitithania na maguta ma kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twatangatha kĩrathimo kĩrĩa twarekereria haha nĩ gĩkũmarũmĩrĩra na njiarwa ciao. Ona twatangatha their rock is not the rock of their enemies. I bless their lives. In Jesus' name we pray. Mũrĩ arathime. Finally, Reverend Ben ena document ciothe cia kĩwatho iria agĩrĩirwo nĩ kũruta nacio wĩra wa gũkũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nĩ gũcitiga twacitiga handũ nĩkwagĩrĩirwo nĩ gũka ndĩmũhandĩre over, but I will do that later. Mwathani agocwo. Koguo mũmenye ũguo, na rĩu mũndũ wa Ngai ũrute wĩra ũtarĩ na guoya. Na inyuĩ ndatangatha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, maguta marĩa twaita haha maromũkinyĩra o mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, marokinyĩra mĩciĩ yanyu. Ũrĩa mwana wake ũrĩte arocokererio, ũrĩa mũciĩ wake ũrathira ũrorũgama, ũrĩa wĩra wake ũrohara ũrorũgama. Ngai aroka mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai aroneka nyũmba-inĩ yaku, Ngai aroneka biacara-inĩ yaku, in name we pray. Ndarĩkia mũtungatĩri. Amen. Amen. Tupigieni haya apostle wetu makofi mazuri. Inueni mikono hivi. Amen. Chukueni mikono apostle akiwa kwa madhabahu bado. Amen. Tena tu wae dakika ĩmwe tu. Sema jambo moja tu kwa sababu ya huyu mtumishi. Ũyũ wanĩrĩirie pastor wanyu rĩrĩa arigagwo no kũmũnyita guoko. Ũyũ wonirie pastor wanyu njĩra rĩrĩa pastor arigagwo kũrĩa kwambĩrĩria. Nataka tu useme jambo kuhusu apostle. Father, we thank you because of Apostle Wainaina and his family. Thank you because of Blessed Hope Ministries. We pray for long life so that this man can see what is ahead of JCM. Ngai muthuri uyu ndagakue atonete uria urenda gwika na kanitha witũ. Muthuri uyu Mwathani ndakanage maguta macio atahia atune ngoro-inĩ yake matikanatingiare. Mwathani mũtungatĩri ũyũ ndakanarware atĩ nĩgetha kanitha ũthĩnĩke. Uphold him, mũrathime Mwathani. Kĩrathimo nĩwe ũkuĩte, ithuĩ ta ciana ciake twaria nĩ egũtũra nginya akaigania. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. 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 Nĩ tondũ nĩ tũĩ pastor witũ nĩ tũrĩ kanitha wa online ũrĩa ũkoragwo na andũ aingĩ mũno. Amen. Koguo nĩ ngũ request apostle ũhoere kanitha wa witũ wa online. Akĩhoera kanitha witũ wa online, ciana citũ ciũke haha cikũhoerwo ũmũthĩ nĩ apostle. Koguo okorwo mũndũ wĩna mwana oke haha, apostle no kũhoera ciana citũ na ahoere eroreri aitũ a online. Ĩkai ũguo. Praise team, kwa haraka. Haijakuwa rahisi kufika hapa.